Ndakũgeithia harĩa ũrĩ mwĩrori wa Gĩkũyũ TV. Gaka nĩ kabirũ ka ũteti na niĩ njĩtagwo Francis Kimani, na mũthenya wa ira ndĩrakwĩra nĩ mathaa marathirire, no nĩ tũragĩthire na mbere na ndereti ĩrĩa tũraragia na tũrakwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo tũramĩtire verbal diarrhea. Verbal diarrhea. Verbal diarrhea, rhetoric diarrhea, na arĩa angĩ mareganire na saying ĩyo rĩ, maugire no ona no ũkorwo na verbal malnutrition. Rĩu mwana aroraga kwa ciakwa nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ hena indo njega thĩinĩ wa mwĩrĩ atararĩa na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa. Rĩu magakĩgĩa na malnutrition, makarora kwa ciako. Thĩinĩ wa Supreme Court hĩndĩ ĩno cira ũrathiaga na mbere wa kũbinga maumĩrĩra ma kura cia gĩturwa gĩa president rĩ, kwĩna mawakiri the top, ndĩmete top layer kana Top some notch. Top. Top notch. Top notch. Nĩma top notch lawyers thĩinĩ wa bũrũri, na angĩ gwatuĩka atĩ we are going to engage the biggest brains. Brains in the land. In the land, but I disagree with that. Tikuga atĩ tondũ wĩ wakiri, mũrĩ a mawakiri ithuĩ inyuĩ, tikuga ithuĩ atĩ Mathiana you have the stages. biggest Mathiana the Mathiana biggest brains, stages. but you see, you cannot Kĩraigua maretagwo senior, my senior counsel. Nĩguo no rĩ- no Tondũ rĩrĩ ti mũndũ wothe ũngĩtwo no senior. ũguo ndira Nĩ dispute. experience. Ndira Yes. dispute. I know Moita is a senior counsel, Ngatia is a senior Orengo. counsel, Orengo, PLO Lumumba, all of them the senior counsels. What I'm disputing is atĩ inyuĩ mawakiri inyuĩ inyuerĩ plus the PLOs, plus the Orengos and the likes of akina Nyachoti, akina George Kithi, akina nani nani aingĩ we, atĩ mũke mũtwĩre the biggest minds in the country. How? Who said that lawyers have the biggest minds? Ithuĩ mawakiri rĩ, Ithuĩ mawa ha thiĩ na mbere. Ithuĩ mawakiri, wona ndanyita kagoti ũguo rĩ, hena kĩndũ gĩtagwo pride. Kĩrĩa twendagia nĩ mĩario, kĩrĩa twendagia nĩ hakiri. Kĩrĩa nĩ hakiri. What is the difference? Kwĩ kwanja ndarikana Mose he kĩũria ndondie Mose akĩremwo nĩ gũcokia haha. What is the difference between a lawyer and an artist, a musical artist? The difference between a lawyer, Kucheza na maneno. Ngũrani ya wakiri na mũini Na rĩ, mũini. Nĩ atĩ mũini acũngaga akauma na rwĩmbo, no niĩ ngũthiĩ njikare Ndũngĩcoka uge thĩ. Na watho. Ĩgũtho- no mũhaka No ũthome. nginya ũthome mabuku maigana Na wĩikare Volumes. na ũmenye wĩikaraga updated, tondũ mawatho ona kahinda gaka tũikarĩte haha he watho ũrathondekwo. Ndagĩtarĩ rĩ, Na no ndagĩtarĩ rĩ, reke tũthiĩ na mũtaratara. Tũtananjia ndereti, tondũ niĩ ndiendaga gũtuĩka atĩ mũndũ no ahĩngĩce na mĩario. Ndagĩtarĩ rĩ, no arote akome, no akome arote ndawa Rĩu ngũrani ĩrĩa ya ĩngĩthondeka mũrimũ ndagĩtarĩ ta rĩu na malaria wakiri. matirathondekeka na ndawa iria irarĩ ho. Ũrenda kũnjĩra he ndagĩtarĩ, tondũ nĩ mũrakĩenda gũtuonia nginya ndagĩtarĩ matikorwo na big minds, mũrenda gũtwĩra atĩ ndagĩtarĩ no akome aume na ndawa ĩrĩa ĩngĩthondeka malaria Rĩu rũciũ? Reke ngĩkwĩre, ndagĩtarĩ rĩ nĩ educated, no wakiri nĩ learned. What is the difference between learned and educated? Educated rĩ, nĩ gĩthomo kĩrĩa waumire nakĩo cukuru, no kĩo tũraga ũnyitĩrĩ Ũnyitĩrĩire. No nĩwona learned wĩna capacity ya Nĩ kũ-expand. Continuous process. Nĩ continuous process. Ũkĩheo Na nĩkĩo degree. Ndakwĩra atĩrĩ, ta rĩu tũikarĩte haha he mawatho marathiĩ na mbere, na rũciũ kana mũthenya ũngĩ wakiri wetwo nĩ mũndũ ũmũrũgamĩrĩre kũringana na watho ũcio ũrathondekirwo rũciũ, no mũhaka ũkorwo wĩ into tandem Haya, reke kana ũkorwo wĩna concept ya watho ũcio niĩ ũrathondekirwo. Ona kaba It is ndereti a continuous ũmũthĩ process ya ĩregere watho. hau. Tũtigũkũra. Chris Kirubi is one of the richest guys in the country. Warora andũ ta Manu Chandaria, andũ acio ti mawakiri nĩguo. Chris Kirubi is not a lawyer. Marehemu Njenga wa Karume, Ngai amũige handũ hega, ndarĩ wakiri, arĩ mwendia wa makara. But do you want to tell me that Njenga Karume did not have a big mind atĩ tondũ ndarĩ wakiri? Kwĩna kĩndũ niĩ ũngĩnjũria, kwĩna kĩndũ gĩtagwo luck na fate, tondũ ta rĩu Luck nĩ mũnyaka. Exactly, nĩ mũnyaka. But this is not a fortune wheel. Wa mbere, Ĩno ti gũkũ ti casino. Maica ti casino atĩ kũrĩa gũikagio tarĩu atĩ spin. Tarĩu Njenga Karume rĩ, atanaingĩra siasa rĩ, nĩ ũĩ mũtũrĩre wake wahianaga atĩa? He was not among the richest people. Koguo rĩ, kĩrĩa ekaga rĩ, arĩ hakuhĩ na Kenyatta. Through Kenyatta rĩ, nĩ ahotire gũkorwo onake accumulate a lot of wealth, na rĩu through that wealth rĩ, akĩhota gũkorwo akĩrũgamĩra biacara ciake na empire ciake wega. Andũ makiuga mũndũ nginya ũtarĩ na mũthomu. So he had a big mind. Not the big mind. Those we call them networks. Kana fate ĩgeka atĩrĩ, fate ĩkamũfavor, agakoragwo atĩrĩrĩ, out of nowhere he's a very ordinary person, kana nĩ mũndũ very ordinary, no nĩ agĩa na network ya Kenyatta. Through that nĩ ekũhota gwaka manyũmba maingĩ mũno, nĩ ekũhota kuoya mbeca nyingĩ mũno. Na nĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo ya tene, tondũ gũtiarĩ na mawatho maingĩ, mũndũ eragwo nĩ ndakũhe ministry ng'ima, na wĩ minister, ũkĩrũgamĩrĩra ministry nĩ ta wĩ president. Ona gũtiarĩ na accountability, gũtiarĩ na auditing, gũtiarĩ na kĩ. Koguo mbeca rĩ, nĩ tawe ũrarũgamĩrĩra mbeca icio cia ministry ĩyo ng'ima, nona. Koguo ũtonga rĩ, ũtonga wokaga na ihenya. Ti ta ũmũthĩ, kamũcara karĩa ũrarĩhwo ũmũthĩ, kau nĩko ũtonga waku ona wĩ ministry-inĩ. No hĩndĩ ĩyo ya tene gũtiarĩ na accountability. Mwanya kwanja nĩ wandirikania hĩndĩ Kidero arumĩte andũ a media. Kĩmoria kĩ. Nĩ ngũririkana ũrĩa oigĩte kahinda-inĩ kahinda gatarĩ karaihu, no ngwĩciria ona andũ a media nĩ we have big minds, tondũ tũgĩthomaga o mũthenya magathĩti, inyuĩ mũtithomaga o mũthenya? Who writes the papers? Gathĩti rĩ, tugaga ũcio nĩ mwaria njarie. Nĩ ũronire TV, Na nĩ aroigire. ũrona watho Nĩkĩo ũgĩthondekwo njugaga atĩ- ũmũthĩ woka wandĩka Chief Justice Maraga said. Kĩrĩa mũkoragwo Nĩguo njugaga mũkoragwo nĩguo njũragia niĩ ngoiga rĩ, na mbere. Niĩ ngoiga rĩ, mauge Kĩmani aroigire. Haya, anyway, No wandĩkire ibuku out of the ordinary kana out of beyond maũndũ marĩa maraigwo every day, wandĩke ibuku ũkĩgeria kũrehe theory fulani kana ũkĩgeria kuga atĩ power ĩthondekagwo na tuone atĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ nĩ unique na exemptional, tũkiuge Kĩmani nĩ araugire. Ndĩrenda kwaria twanjĩrĩria hau, tondũ arĩ njugire mũthenya wa ira tũra promisire mũkenya tũkaria maũndũ marĩa mararĩ igoti-inĩ, marĩa tũronire igoti-inĩ. Bill Gates nĩwe wathondekire Microsoft, nĩguo warora ũyũ mũndũ ta Alibaba ũrĩa ũrarĩ hana ararĩria harĩa imwana harĩa Taifa Hall, thĩinĩ wa University of Nairobi, matirĩ big minds? Jack Ma, eh? Jack Ma. Heo njugaga nĩ rĩrĩ, nĩ kĩndũ ta fate, tondũ wa mbere, tarĩu ũngĩrora mũndũ ta No. thikĩrĩria. That cannot be Hekanya fate. Hekanya njarie. Tarĩu ũngĩrora in the world, tondũ niĩ nĩ thomete mabuku maingĩ mũno, nginya andũ ta Albert Einstein, andũ ta Isaac Newton, ũngĩrora acio nĩ andũ arĩa rĩngĩ ũkoraga mũndũ nĩ blessed by nature, ũgakora mũndũ ũcio ena wisdom ya nginya gũciarwo peke yake, ona ti gũthoma kana kĩ. Ũgakora mũndũ ta ũcio, andũ ta Albert Einstein, nĩ mũndũ wa very, arĩ very weak in other fields, no woka nĩ mwena wĩgiĩ gũka na ga concept aroka nako na gatuĩka embraced na gakaneneha mũno thĩ ng'ima, gagatuĩka ta rĩu andũ ta Isaac Newton, maũndũ marĩa mandĩkire gũtirĩ mũndũ, kana maũndũ invention iria mekire gũtirĩ mũndũ ũngĩ dispute. Na hĩndĩ ĩyo namenye gũtiarĩ technology, gũtiarĩ na Google atĩ nĩ ũkũ-google gũthonde kũnyitithania waya ĩno na ĩno ĩngĩ rĩ hegũthiĩ atĩa. No anyita ũngĩrora mũndũ ta Jack Ma, Jack tũtanamba gũkinya ha Jack Ma, mũndũ ũyũ gwĩtwo ũyũ Bill wa Gates kana? Bill Gates. Bill Gates arĩ Harvard, nĩ Harvard, eh? Ona ndarĩkirie thukuru. He's a dropout. Exactly, ndarĩkirie thukuru, no along his way, career, education career, along his way agakorwo na ka kĩndũ ta dream kana kĩndũ maybe Ngai akamwarĩria na akamwĩra this concept, ũngĩũka na concept ta ĩno nĩ ũkũhota ona kũhe andũ angĩ ona mathomete na makarĩkia thukuru wĩra. You So see? your argument So it is is, something apart out from of lawyers, ordinary. Hmm? there are Lawyers nĩ no gũthoma. other big minds in the world. Lawyers rĩ. Apart from lawyers, no. Lawyers, Reke Macharia- Tarĩu reke Macharia ngwĩre atĩrĩ, ndũngĩikara thĩ, ndũngĩikara thĩ uge nĩ ũgwĩtwo wakiri. Wa mbere no mũhaka ũthome. Ũgĩthiĩ primary, ũthiĩ high school, ũthiĩ kĩrĩa, ũthiĩ ka kampu. Degree Na ya watho mũndũ ũgĩthome- athomagĩra mĩaka igana? Thomagĩra ordinary 4 years. 4 years. Ume hau Haya, ũthiĩ about Kenya the School degree of ya Law. medicine Na mũndũ Kenya athomagĩra School mĩaka of Law, igana? ta reke ndĩkie na Kenya School of Law, no mũhaka ũthiĩ na ũhetũke. Kwĩyo mathiaga na makagona ndũgatuĩka lawyer. You get? Yes. Nĩ gũthoma na ũkahĩtũka. Ona kũrĩ na mathiaga medical school na makagwa matituĩkaga mandagĩtarĩ. Exactly, that's what I'm talking So they are also Na learned. rĩu rĩ- Ngũrani ya ndagĩtarĩ na Ndĩrenda tũhũthĩre kĩrĩa terms iria yahũthĩkaga thĩinĩ wa Rĩtwa igoti. learned rĩ. Mwĩrwo nĩcio tũrageria gũthathaũra. Aha. Rĩtwa learned, reke ngũheri history My yayo learned rĩ. counsel, my Rĩtwa learned learned friend. rĩaumire England. England kamũira tene rĩ, in the 1800s, 1850s hau, kamũira ũtuĩke wakiri no nginya ũngĩakoretwo wĩkĩte degree icio inya. No nginya ũngĩakorirwo ũrĩ engineer, ũkorwo ũrĩ ndagĩtarĩ, ũkorwo ũrĩ hena degree ĩngĩ ĩmwe ndĩrariganĩrwo na rĩu Nĩ philosophy nĩguo kana? wĩke philosophy, Philosophy, nĩgetha rĩu ũcoke wĩke watho. Ndũngĩekire watho ũtarĩ na degree ingĩ ithatũ. In South Africa, law is a second degree, ti a first degree. New York ndũngĩthiĩ a Harvard na kĩ as a first degree. No nginya ũngĩkorwo na philosophy, theology kana kaũndũ ta kau thutha wako. You must first go to college nĩgetha ũthiĩ university ũgeke kĩ. But that does not apply here. Rĩu rĩ, gũkũ nakuo thikĩrĩria haha, niĩ ndingĩgathiĩ gũ represent ndagĩtarĩ cira wa kĩrĩa, cira wa in negligence kũrĩa, ndingĩthiĩ kuo igoti-inĩ itarĩ ndagĩtarĩ niĩ naniĩ, tondũ no nginya nyambe thome the Ũgatuĩka basics. ndagĩtarĩ. Nĩ ngũtuĩka Basics. ndagĩtarĩ nginya nĩ ngũmenya gũtheca mũndũ cindano mũthenya ũcio, tondũ ndĩragĩthiĩ kwĩra njanji kĩ, I'm going to represent you, we ndũngĩhota kwĩyaria harĩ njanji. So no nginya ndingĩtuĩka, we no nginya ndingĩtuĩka journalist rĩrĩa ũngĩtua gũtuĩka cira na ngwĩhoka gũtigagĩa na ũndũ ta ũcio. No nginya ndingĩamba nduĩke tawe ya nyambe menye journalism nĩ kĩ, gũthiaga atĩa na gũthiaga atĩa, kamera ĩnyitagwo atĩa. Libel nĩ kuga atĩa? Libel nĩ kuga Defamation. atĩa? Nĩgetha njoke rĩu thiĩ harĩa igoti-inĩ njĩre njaji atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta ũyũ na ũyũ rĩ, niĩ ndĩ journalist haha, ndirĩ wakiri, ndekire ũũ na ũũ na nĩkĩ na ndiekire mahĩtia nĩ tondũ wa ũũ na ũũ. Kĩrĩa ndĩrongerera nĩ watho ũrĩa ndĩ naguo. Atakĩrĩ nginya mũndũ ateterwo nĩ wakiri igoti-inĩ, it's not a must. No wĩtetere no na watho ũrĩa njiguaga mecete. Makiuga atĩrĩrĩ, ndiũ kana nĩ mahenanagia atĩ ũngĩthiĩ igoti-inĩ na onya wĩ sure, wĩ 100% sure wĩna evidence, ũthiĩ ũnengerane ũguo na ũikare ũguo. No mũhaka ũtetere evidence. No nginya Ndũ ũtetere ũthiĩ ũkaneana evidence. ũgaikara ũguo ũkerwo atĩ tuona no mũhaka ũtetere. No No nginya ũtũmĩre ũtetere. no ũtũmĩre mawatho marĩa mangĩ manyitithanĩtio. Ta rĩu ngũrie rĩ, onawe ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, ĩto woe cindano na wĩthece haha, no nĩ ũramenya the right quantity ya ndawa ĩrĩa ũbataire gũtũmĩra. Do you know ithimi ũrĩa cithiaga? Ona Nĩ nĩ ũmenyaga atĩ ũrabatara ĩ nduonaga ndagĩtarĩ akĩamba gũgũtheca nĩ ambaga agaikia drop ĩmwe igũrũ, tondũ ta Ĩndĩ rĩu nani harĩa no tondũ ta kũruta rĩu ndona cindano ĩgĩte- tondũ ta rĩu ũngiuga atĩ harĩa thĩinĩ gacindano-inĩ karĩa ũgĩtua gũtheca ũraingĩria tu kĩrĩa ngothi-inĩ ũguo na ũgatheca rĩ, Hutie nĩ nerves kana ũkũ-introduce- ihĩndĩ. Ona tiga ũguo, nĩ ũkũ-introduce kĩndũ gĩtagwo a bubble of air. Ũngĩamba wĩgiĩ gũthiĩ wĩ ona ndũkũhihinya nĩguo yambe iyũre harĩa mbere, ũgũthiĩ wĩthecete direct na wa introduce that bubble of air vein-inĩ, ũmenye rĩu hau nginya nĩ hagĩa na kĩrĩa na hagĩa clot nĩ ĩgũka thakame. Ũyũ nĩ atuĩkire ndagĩtarĩ ũrĩ. Rĩu kĩrĩa ndĩrageria kũnyita rĩ, kĩrĩa ndĩrageria kũnyitithania kũrĩ my learned friend here nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere wakiri, na nĩkĩo ngwĩrire ona thaa ici tũraria he mawatho marathondekwo, arimũ nĩ marathondekerwo mawatho, mandagĩtarĩ nĩ marathondekerwo mawatho, ona wakiri o enyewe nĩ marathondekerwo mawatho mao. Barabara, tondũ ta rĩu nĩ ũrona nginya twĩna mũgithi mwerũ, bado nĩ gũgũka mawatho megiĩ mũgithi, atĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ wambie kũmomora reri kwanza, ĩyo nĩ ta treason. Eh? Nĩwona? Maũndũ macio Uhuru rĩ, gũtuĩka ta treason. mawatho kũgeria kũgarũra thirikari. Mawatho ma advancaga na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ kana ũrĩa ona thĩ ĩrathiĩ, tondũ no mũhaka tũ borrow those precedences kuma kũrĩa mawatho ta macio madecidĩtwo, tũmarehe Kenya na tũgerie Ma-adoptwo. kũma you get. Koguo wakiri rĩ, wakiri ndaikaraga thĩ akauga atĩ nĩ ndathomire. Koguo nĩkĩo Ndĩna Supreme degree. Court nĩ Athiaga na mbere maraugaga my learned learned friend. senior counsel, my my who My learned who who junior, but now my learned- no rĩrĩ, ũngĩthiĩ ũngĩrora bũrũri wa China rĩ, na ũrĩa China Revolution na ũrĩa kũrĩa manjirie rĩ, ũrore mũndũ ta Mao Zedong, I think mũndũ ũcio ndarĩ wakiri, but he had a big brain and that's na nĩkĩo gĩtũmĩte China nginya ũmũthĩ makorwo magĩthiĩ ũguo. Koguo niĩ hakwa no ndegane na ũhoro ũcio mũno, na mangĩenda gũthitanga no Kwĩna ndĩhote andũ gwĩtetera makoragwo igoti. marĩ Njuge atĩ we Ngũkũria don't atĩrĩrĩ, have only ngũkũria lawyers who atĩ- are nĩ andũ- learned. Ngũkũria atĩ ũrabase na kesi ya mũndũ ũmwe na No. nĩkĩo na nĩkĩo ngũhutĩirie Basic na ndakwĩra nyingĩ mũno. atĩrĩrĩ na Rĩu ndagũtwara watwĩra China. Ngwambĩte gũgũtwara- He mũndũ ũngĩ ũrũgamĩte kĩwatho akauga atĩ arũgamagĩrĩra andũ na ti wakiri, eh? One, you have also to be satisfied atĩ nĩ ũthomete watho na ũkahĩtũka igerio na maũndũ macio. Na nĩkĩo ngũririe atĩrĩ, hena mũndũ ta Isaac Newton arũgamire, eh? Akĩrehe issue ya gravity, he mũndũ disputed, he mũndũ ũngĩ woka na concept ta ĩyo Na nĩngauga you atĩrĩrĩ, get? he was not a lawyer, but Tũkauga he had a atĩrĩrĩ, big mind, aca, tondũ mũndũ ũcio ona- akomete thĩ wa mwembe ũguo akĩũria rĩu atĩrĩrĩ, itunda rĩaga gũthiĩ na igũrũ nĩ kĩrĩo kana thĩ? So he had a big Nĩ mind. njeheririe nĩ njeheririe Kana rĩrĩ. kuga that was not big one, it Nĩ was broad. njeheririe law. It was broad, Ĩyo broad rĩ, mind. watho rĩ, ndũngĩthiĩ ũkome thĩ uge atĩ nona he rĩrĩ hena specialist, hena field iria ingĩ, mũndũ ta rĩu twauga mwena wĩgiĩ ona gũthondeka computer, eh? Very issue, unique cases. No mwena wĩgiĩ watho hatirĩ na shortcut, there is no shortcut. Na nĩkĩo tũtaiguaga atĩrĩ he mũndũ waikarire thĩ akĩandĩka watho fulani na watho ũcio nĩ ũtũmagĩrwo mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩgũthoma thomete. Nĩgũthondeka. Mũrori wa kũndĩra tũrore technical jargon nĩgetha ũhote ku understand kĩrĩa kĩratũmaga mahũthĩre terms iria irahũthĩkaga thĩinĩ wa Supreme Court, tũtanoka maũndũ mangĩ, technicalities kana ũrĩa watho ũratuirwo. Ngwanjie nawe Macharia. IEBC lawyers Muite na the company nĩ kũ lose malusire, na no nyende ũ compare vis-a-vis mũndũ ta PLO Lumumba na Ngatia Fred Ngatia. I think he's a senior counsel. Senior counsel nĩ kuga atĩa, by the way? Both. Ona PLO, Nĩ yeah, he's a professor of law. Gũtuĩka senior counsel rĩ, it goes with experience and Mwanjagia ha number. wakiri Nĩ experience. anjagia I ha think tũhe steps icio. Is it after practice ya 15 After years? practice 15 ya years. 15 years And and above above. ũgatuĩka You become a senior counsel. A senior counsel. Na ũkorwo wĩ active practice. Exactly, of course, do experience iragĩũka na practice. What does active practice mean? Active practice ya sheria rĩ, ya watho rĩ, ya lawyer nĩ kuga atĩa? Ũthiaga igoti-inĩ? Every day, every year, mũndũ nĩ kana o mwaka o mwaka mũndũ nĩ athiaga aka renew membership yake to the bar. Warĩkia Kenya School of Law What is the rĩ, bar? wĩra Nĩ igoti-inĩ? Aca, gũthiaga atĩrĩrĩ. Njiguaga atĩ admitirwo onakĩo nĩ kĩahũthĩkire thĩinĩ wa Supreme Court. Eh. Of course, my lordship and my ladyships, he was introduced to the bar before I was. Ũguo kũ-introduce to the bar, what does admitted to the bar? Admitted to the bar. Nĩ kuga atĩa rĩu? Gũthiaga atĩrĩrĩ, ndarĩkia kĩrĩa gũthomera watho haha rĩ, ĩyo no School of Law haha Parklands rĩ, ĩyo nĩ mĩaka 4, nguoya mĩaka 4 ndĩkie degree, njoke thiĩ gwĩka diploma itũ. Ndwanjagĩrĩra na diploma wĩke degree, wanjagĩrĩra na degree ũgathiĩ gwĩka And diploma. why is it so? Nĩkĩ? Because it's law and it's special. Rĩu rĩ, ũgathiĩ Kenya School of Law. Weka diploma. Ũgeka diploma na Kenya School of Law, ũthiaga gũthoma indo ciĩtagwo civil procedure, criminal procedure, na indo ingĩ na code of conduct na maũndũ ta macio. Warĩkia rĩ, nĩ ũcokaga rĩu Kenya School of Law wĩkaga kĩgeranio gĩtagwo bar exam. Kĩu gĩkoragwo rĩu nĩ wa join mawakiri. Rĩu you can be called a lawyer. No ũthiĩ igoti-inĩ, no wĩhumbe ngauni icio, no wĩtwo wakiri. Nona rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo ku join the bar. So annually rĩ, mũndũ nĩ Ũka renew certificate membership. aheagwo, no ta license ici andũ maheagwo ta ngari ũguo, ũthiĩ mũndũ athiaga kũ renew. So you continue to renew annually na ũgatũra nĩ ũthiaga igoti-inĩ kũ represent andũ kana nĩ ũtũraga practiceaga law. You see, law you continue practicing forever. Koguo kwĩ junior counsel? Na bado Okay, every lawyer is a counsel? Every lawyer is a Is a counsel. Now counsel. there's a junior, there's a senior. Oh. Na umenye through the practice also kwĩna remuneration kana he mbeca iria ũkĩrĩhaga, bado mbeca iria ũkoragwo ũkĩrĩha, na bado of course nĩ ma ndũĩ ona nĩ gũngĩkorwo na code of conduct, bado nĩ makoragwo makĩrora ona mawatho marĩa ũreka, atĩ nĩguo ũngĩthiĩ against the conduct kana ũkorwo we wĩra waku nĩ kũhenia client, ndũrama represent, nĩguo nĩ mekũhota kũ institute a proceeding against you kana ona rĩngĩ magũtunye certificate. Njiguaga So andũ aingĩ- nĩ makoragwo magĩkũrora mũno nĩguo at least you are also active in court, nĩguo ũngĩremwo nĩ gũgĩkorwo nginya nĩ ũra atĩ nĩ ũra represent andũ rĩ, they can recall you na magũtunye nginya certificate. Kana ũthiĩ against the code of conduct. Macaria ndå na compare wega majaji tondå tondå tå PLO is very eloquent, no he handå ndaiguĩte atĩrĩrĩ, ũngĩkona mũndũ wothe ũrekĩra thuti o mũthenya, ndũĩ mawakiri maingĩ mekĩraga thuti, mũndũ ũcio wa mbere either nĩ conman wa mĩgũnda kana nĩ wakiri. Ndĩreciria rĩrĩ ngĩmũteithĩrĩria hau hakĩrĩ ha senior. Reke ambe, reke tũmũhe kanyambe o analyze. Ta rĩu PLO athi kwaria rĩ, kaũndũ gaka nginya andũ maratinde makĩrekondi gũtũmanĩra WhatsApp groups-inĩ, mĩtambo ĩno ya ũkinyanĩria ya thikũ ici. I didn't say lawyers nĩ conmen, nĩ ndauga nĩ mathekania, nĩ andũ On a light note. mahũthagĩra on a light note, tondũ ũiguaga ona mandagĩtarĩ makĩrwo atĩ ũngĩkona mũndũ wĩkĩraga kabuti ka white, either mũndũ ũcio nĩ kĩnyũthi kana mũndũ ũcio nĩ ndagĩtarĩ kana mwendia wa mbucĩrĩ. Kana mwendia wa Ĩyo nĩ mbucĩrĩ. comparison on a light note, eh. Anyway, ngenda kũria atĩrĩrĩ, Macharia, ũngĩ compare igoti-inĩ ũrĩa mararagia rĩ, did eloquence kana bata wa ũhoro wa mũndũ gũkorwo na, ingiuga atĩa, word power, power words, kana kũhũthĩra ciugo cina ũritũ kana kũhũthĩra ũritũ wa ciugo nĩ ũrateithirie thĩinĩ wa cira ũyũ, kana IEBC nĩ mararucire nĩ ũndũ wa kwaga maybe kwĩyerethera wega thĩinĩ wa igoti tũrĩa moragio, "What is a stray ballot?" You see, igoti-inĩ rĩ, kĩrĩa kĩmataga nĩ maũndũ matatũ: evidence, watho ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na how you use your English. That is why nĩkĩo tugaga gĩthũngũ nĩkĩo weapon ya wakiri. Ndingĩremwo nĩ kwaria gĩthũngũ rĩ, nyingĩ nĩ ngũhũta na ciana ciakwa nĩ cikũhũta. Harĩa rĩ, to kwaria gĩthũngũ, nĩ kwaria gĩthũngũ ũgĩprove kaũndũ. You see, ndũraria ndũnetwo ũthiĩ ũthomithie andũ gĩthũngũ harĩa. Ũrerwo atĩrĩrĩ, uge atĩrĩrĩ, tai ĩno nĩ ndune. Na nĩ njuge nĩ ya black. Nawe uge nĩ ya black. Ũngĩaria gĩthũngũ as plain ta kĩa mwana wa standard 5 kana standard 8, bata nĩ atĩ nĩ ũra prove kĩ niĩ ndionaga. Point. Bata nĩ ũra prove your point na nĩ ũrahũthĩra the relevant rules of procedure, nĩ ũrahũthĩra watho ũrĩa ũrabatara. You are proving your point from a point of facts, ĩ fact iria ciĩho, ĩno nĩ tai. Wa kerĩ nĩ watho ũrĩa ũrĩ ho, andũ nĩ marabatara gwĩkĩra tai, gwĩkĩra thuti. Ũcoke na wa gatatũ rĩu nĩ watho rĩu ũrĩa ũrathiĩ na mbere, nĩwona, na fact ĩyo ĩ nyene, to kwaria gĩthũngũ. Ndũĩ no ũtũre wa no ũthiĩ harĩa ũ recite poem na gũtirĩ ũndũ wathiĩ wera. But Mose ngĩũka gwaku rĩ hanini rĩ, Orengo rĩ arahũthagĩra gĩthũngũ very plain. Although hau ngwĩciria nĩ ingĩahĩtia kĩũria kĩu ndikwagĩrĩirwo nĩ kũũria, tondũ Orengo was a winner, emerged the winner. Haya, Ngatia and PLO emerged winners also. Tondũ ĩ tondũ third respondent ũrĩa ũrarĩ Uhuru Kenyatta rĩ, ndonekire na mahĩtia, na mawakiri make marĩ Fred Ngatia na PLO Lumumba, na acio erĩ nĩmakĩhotire. Hau nĩ Ũngĩhũthĩra- correct hanini. Okay. Mawakiri ma Uhuru mararĩ Ngatia na the Grand Mullah Ahmed Nasir, PLO na Arĩ IEBC. na ũrĩa Na Muite. Na Muite. Eh, sorry, sorry, yeah. Mararĩ IEBC. Haya, ngenda kũria atĩrĩrĩ, bas nĩ ma I'm correct. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, ũngĩrora language usage kana ũrĩa ahũthagĩra language PLO Lumumba vis-a-vis mũndũ ta Orengo, ũngiuga atĩa? Okay, ti kuga atĩ ona Orengo ndatũmagĩra jargons, tondũ ona ũngĩthikĩrĩria bado ũrĩa arakĩaragia igoti-inĩ, kwĩ some point ũgũ pick which are purely jargons, kana bado nĩ ageria gũgĩtũmĩra queen language. Queen's language, huh? Queen's language in a very specific manner. Wa mbere ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, of course kwĩna andũ tugaga atĩrĩ, no ta ũrĩa ithuĩ ta rĩu tũrĩ ũũ, no tũnyite power, tũgĩe na power rĩngĩ tũgĩthurwo itĩ, no ũrĩa niĩ ndĩrenyita atĩ nĩ ndĩrathurirwo, ũrĩa ndĩrenyita no ndĩnyite different gũkĩra ũrĩa ũrenyita we. No ũtembe kana ũgathiaga na ngari ya hinya nĩguo andũ mamenye we nĩ ũraingĩrire power-inĩ. Tondũ no tũrĩ othe tũnyitĩte gĩtĩ ta kĩmwe, rĩngĩ we are an Citagwo MP. Mashangingi. I am an MP nake nĩ MP, no ũrĩa mũndũ arenyita kumania na hau, that's what determines ũrĩa interpretation yaku ĩhiana kũringana na kĩ na gĩtĩ kĩu ũrĩ. We ũreciria rĩngĩ gũkorwo power-inĩ no mũhaka ũkorwo na ngari nene, no mũhaka wĩkĩre thuti o mũthenya, na rĩngĩ niĩ ndĩreciria gũkorwo power-inĩ nĩ ngorwo na Wanjikũ mũthenya tũkĩrĩanĩra hamwe, tũkĩaragia ũrĩa kora, you get? Na rĩu nĩkĩo ũrakora mũndũ ta PLO, as much as nĩ ararĩ na jargons nyingĩ, o ta ũrĩa Macharia auga, nĩ atĩ what matters most na igoti-inĩ, ona he andũ mũndũ arathiaga kwaria, niĩ ngona atĩrĩrĩ, ndangĩauga ũguo kana ndangĩaria ũguo. Nĩkĩ? Tondũ what matters most nĩwona igoti-inĩ, no warie ũthome ibuku igima, no kĩrĩa jaji egũpick nĩ tũmaũndũ ta tũtũ Twĩrĩ. Twĩrĩ, tondũ tũu nĩtuo watuĩka relevant to the court, yani nĩ evidence. No ahota kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa IEBC ndĩrarĩ na mahĩtia tondũ nĩ mahotire gũ conduct gĩthurano wega, tiga nĩ andũ anini maremirwo nĩ na fomu, na mahotire gũ conduct gĩthurano wega nĩkĩ? Tondũ Wanjikũ nĩ ahotire gũka akĩ-identify atĩ eho ndagire macini-inĩ, akĩhota kuoya ballot, agĩteithĩrĩrio gũthurana na maũndũ macio mothe, na kuma hau rĩ, kura icio nĩ ciandĩkirwo fomu-inĩ, na fomu ĩyo rĩ, nĩyo yatũmĩrirwo gũthondeka fomu ĩngĩ, you get? Rĩu hau rĩ, nĩ watuĩka very relevant to court, as opposed to he mũndũ ũrĩa wokaria gĩthũngũ kĩingĩ mũno, ndanahota wona kaũndũ kau kanini, ndahota kũ describe, ndanahota. Kĩrĩa No oka kwaria gĩthũngũ relevance to kĩingĩ court mũno. onayo nĩ ĩrahũthĩkaga, nĩ marahũthagĩra mũno. I think my lordships and ladyship, that is not relevant to this court. Relevance to court nĩ kuga atĩa? Of course relevance nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ũndũ ũcio ndũbatiĩ gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ wĩ within kĩa aca cira ũyũ. Relevance nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩ within kaũndũ karĩa tũraria rĩ, ndũrauma nja ya kaũndũ kau, Oh. kana ndũrarehe maũndũ mangĩ irrelevant kũringana na topic ĩrĩa twĩ nayo, ũrarĩrĩria within the topic ĩrĩa twĩ nayo. Okay. Ĩyo nĩyo Macaria, relevance. tũgĩtiriha nĩgetha twambe tũrikĩrie oro hanini rĩ, ngwĩciria jurisprudence nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wayo na Mose na ira, nĩ tũrakĩaria ũhoro wayo kuga it is the study of the science of law, na maũndũ ta macio, na ũragĩtarĩria wega. Kiugo kĩngĩ kĩrahũthĩkaga nĩ burden of proof. What is burden of proof? Burden of proof nĩ rĩrĩ, ona nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Nĩ tuge ta rĩu nĩ wa ngwanjĩrĩria na kuma macira criminal, nĩ hau nĩho easiest. Tugaga atĩrĩrĩ, the burden of proof ya criminal cases rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ beyond reasonable doubts. Ũndũ ũtangĩkorwo na nganja. Ũndũ ti atĩ ũndũ Nĩ ũndũ ũtangĩkorwo na nganja. Nĩ watheria ũndũ No ũgĩe hatangĩkorwo na nganja. No nganja ĩkorwo ĩrĩ Nini. nini biũ. Beyond, oh, reasonable beyond doubts. any reasonable doubt. Tondũ kĩũria, kiugo reasonable nĩkĩo kĩhũthagĩrwo hau, nĩkĩo the center word hau. Reasonable nĩ rĩrĩ, atĩ ndũĩ kwĩna maũndũ ũtangĩhota gwĩka atĩ kweheria doubt, kwĩna tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũngĩoneka twĩna doubt, no ũgĩ prove kaũndũ rĩ, gakorwo karĩ beyond reasonable doubt, gakorwo karĩ ĩ nĩ ũndũ ũroneka rĩu. Ta rĩu criminal cases rĩ, burden of proof ĩkoragwo ĩrĩ mwena wa prosecution kana mwena wa ũrĩa ũthitangĩte. Ũrĩa ũthitangĩte. Mũthiti. Mũthitangi ũrĩa ũrathitanga cira ũcio, atĩ okorwo nĩ kũiya waiya ngũkũ rĩ, arauga nĩ kũiya waiya ngũkũ, no nginya onanie biũ biũ nĩwe weka atĩa. Nĩ ndaire ngũkũ ĩyo. Nĩ niĩ ndaire Ĩyo nĩyo ngũkũ ĩyo. burden of proof. Ĩyo nĩyo burden of proof. Nayo wathiĩ kũrĩ civil cases, civil cases nayo burden of proof rĩ, ĩkoragwo on a balance of probabilities. Eh? Balance. Balance of probabilities, atĩrĩrĩ, Tuge tuthiĩ kahora nĩ ũndũ wa mwĩroreri. Balance ngwĩciria nĩ ta ũiganania wa ũhotekeku. Wa ũhotekeku. Ũiganania wa ũhotekeku, kwahoteka. Kwahoteka, kwahota gũkorwo rĩu harĩa Ĩgwĩka atĩrĩ, na nĩkĩo wonaga ona logo ya justice ĩkoragwo ĩrĩ kanyamũ kĩrĩa Tũnyamũ twĩrĩ. tũnyamũ twa gũthima, scales cia gũthima. No nĩ ta kabirũ. Nĩ ta kabirũ. Nĩ ta kabirũ gakorwo. Gakorwo Twĩkĩrĩtwo hanini. rĩu. Gekĩrĩtwo Ũigana ũguo. nona ratiri cia tene ũrĩa ciakoragwo. Rĩu ona inyuĩ ndĩmwĩkĩrĩte kabirũ-inĩ. Bas, rĩu rĩ, harĩa kabirũ karĩa gakoragwo keho, by the way, ona tũhete kabirũ, tũtige kũhũthĩra gĩthũngũ, kabirũ karĩa gakoragwo karĩ in civil cases, na macira ma gĩthurano makoragwo marĩ civil, matikoragwo marĩ criminal, na makoragwo marĩ civil. Rĩu tũgĩthiĩ maya mangĩ matarĩ presidential, makoragwo rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, ũgĩ prove atĩ nĩ waiyirwo kana nĩ waiyire gĩthurano rĩ, mũndũ ũcio rĩ, no nginya kaũndũ karĩa rĩu nona rĩu ta ũrĩa mararurire decision ĩno, nĩgetha ũmenye kana mũndũ nĩ mũiye kana ti mũiye, kana gĩthurano kĩu nĩ kĩrekirwo wega kana gĩtirekirwo wega rĩ, rĩu maraugire tũrĩroraga kĩ? Tũrĩroraga kana fomu nĩ ciahũrĩtwo mũhũri, kana nĩ ciĩkĩrĩtwo saini. So that is qualitative, qualitative, the quality ya quality not quantity ya not kura. Quantity ya kura. Rĩu ĩyo nĩyo balance So ĩrĩa maracenjirie from tũraria. from quantitative to qualitative. Rĩu kau nĩko kabirũ karĩa marekĩri Marekĩrire. Marekĩrire. No rĩu twathiĩ Supreme Court-inĩ rĩ, ĩtagwo, it's a sui generis Ah? court. Ate? Kĩndũ gĩtagwo sui generis kana unique. Yes, my learned friend. Nĩ igoti rĩa kĩndũ twĩtaga unique jurisdiction. Ta rĩgwete kahora tũnyite. Sui generis, sui na generis. Generis, huh? O rĩu o ũrĩa ndĩrariuga, a court of unique jurisdiction, atĩ igoti rĩu rĩ, rĩu nĩrĩo rĩsetaga standards, nĩrĩo rĩthondekaga precedents. It is not bound na precedent kana cira ũngĩ wacirĩtwo thutha ũcio. Okay. Wona? Gaka nĩ kabirũ ka ũteti na sui generis ĩno nĩ ĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũmũthĩ ndĩ na wakiri Moses Kariuki na Macharia wa Waithaka kana Sheriff, na nĩ wakiri nĩ mathomete we mena kanya kao, na ndĩrakĩenda kũmaiga kabirũ-inĩ nĩgetha tũhote mahote gũtũthomithia maũndũ mangĩ maragwetagwo igoti-inĩ. Ithuĩ tũraikaraga no igua auga sui generis, ũkarigwo atĩrĩ, ũguo nĩ kuga atĩa, nĩgetha matũthathaũrĩre, nĩgetha twacoka rĩ, thutha wa kũrikĩria roho hanini, twambe tũkunde tũmaĩ rĩ, rĩu twarĩrĩrie igoti rĩ, mũtaratara ũrĩa rĩratuire cira naguo rĩ, ũrarĩ wa kũheana mũiganĩra kana ndiũĩ omonire atĩa ta mawakiri. Koguo ndũgathiĩ kũraihu, nĩ megũtũthathaũrĩra.